Mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi wa Kang'ara nĩ mokĩrĩire thirikari kumana na gwakĩrĩria gwa ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate na iria ithiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ na atongoria bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩmunya Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya kũheana mabuku marĩa andĩkĩte kũrĩ aikari a kaunti ya Kirinyaga, mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua augĩte atĩ kwaiya gũkorwo ũrĩa mũnene wa borithi arauga atĩ maabithaa a borithi matirĩ na ũmenyo wa anyitani a mĩgwate, kuona atĩ kũringana nake batoni ya arĩa maranyitana mĩgwate maramũkĩra mwerekera wa ĩmwe kwa ĩmwe kuma thingira-inĩ wa iregi. Borithi marakana makauga timo na ndĩrauga no gũkorwa Kanja akĩaria inspector wa borithi no akorwo akĩaria na kaũma kebo tondu ithuĩ twĩna ripoti na ripoti ĩyo nĩ tũrĩkĩtie gũkinyithania na tũkona nĩ ama atĩ andũ arĩa maranyita andũ mĩgwate gũkũ Kenya mategwĩtĩkĩra kũbeana marĩtwa na namba ciao cia wĩra. Andũ acu matirakorwa merungu rwa command ya Inspector General, marakorwa makiathwa nĩ State House direct na marakorwa makunyĩtwe ingi ao kuma kwĩ arĩa maragia ũrĩa William Ruto aragia. Augĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra ciĩko ta ici gũthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, kuona atĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri ũrĩ na watho na gatiba na iria itagĩrĩire gũkorwo ikĩagararwo. Ohorĩtie President William Ruto kwĩyumĩria na gũtigĩrĩra atĩ ciĩko cia ũnyitani nĩ ciauka kaimana, akiuga atĩ hĩndĩ ya ũrugũria wa ibuku rĩake kaunti-inĩ ya Nairobi nĩrĩo mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Uganda Kizza Besigye aikirio ngono, na nĩ arĩa augĩte atĩ marĩ maabithaa mbirarũ cia Uganda, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ nĩ mũgarũ wa watho. Mbũtũ ĩyo yumĩte kwĩ andũ me borithi, andũ me army, mĩkora ĩte ya bũrũri ũyũ ya kuma Uganda, ya kuma Rwanda, Burundi na mabũrũri mangĩ. Ndĩragweta arĩa twĩna ũma atĩ nĩ kumĩte andũ na ngauga mũndũ wĩna nganja na ndeto icu taririkana Besigye mũthenya ũrĩa ndabingũraga ibuku rĩrĩ Nairobi, akunyirwe Jumamosi ĩyo na gũgĩcoka gũkĩmenyeka nĩ military ya Uganda ya mũgĩrire gũkũ Kenya na njĩra ĩtagĩrĩire. Mĩario ĩno ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi wa Kang'ara, ũrĩa augĩte atĩ ciĩko cia njũragano nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Na rĩu mũrenda tũcokio rĩngĩ hĩndĩ ya KANU, nĩ mũkwenda tũcoke bau rĩngĩ atĩ raini hĩndĩ ya KANU raini ni moja, ya pili fuja mguu, ya tatu weka selo. Ciana citũ irekererio na ciana ici iranyitwo Mheshimiwa Martha ona matina atumia matire marabikania mĩanake ya 20 years no makona thirikari ĩno nĩ tũtwarire ũru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmunya Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.